Hindi ciothe thigũkũ yana kinya, andũ kuma matura ngũrani nĩ marikaga mĩhang'o-inĩ ĩtiganĩte ta wendia wa mbũri ona kana nyama. Gũkũ nĩ gĩthĩnjĩro na rĩenderio rĩa nyama mwena wa Kitengela, na kũrĩa tũracemania na endia a mbũri arĩa mararĩ na mwĩhoko mũnene wa gũkorwo na thoko thigũkũ-inĩ ĩno, ĩndĩ rĩu maihũrĩtwo nĩ ruo rũingĩ kuona gũtirĩ na agũri. Kũringana nao, nyama cia mbũri mendagia na thogora wa 700 o kiro, no rĩu nĩ ũgwĩte na magakorwo magĩthiĩ hathara nene, amu agũri ni anini. Sahi kilo moja inatoka 400 ya mbuzi, kondoo ni 300 hivi. Arĩmi aya mena mateta kuona mwĩhoko wao mũnene ũrĩ wendia-inĩ ũyũ wa mbũri, amu maũndũ maingĩ mao ta gũthomithia ciana thukuru na kũrũgamĩrĩra mĩciĩ yao mbeca ciumaga wendia-inĩ ũyũ wa mbũri. Biashara yetu iko chini sana kwa kuuza mbuzi iko cheap sana. Leo tunaangoja mambo ya Krismasi, lakini hatuoni biashara kama tunafaidia kwa sababu hakuna pesa. Hatuoni wanunuzi kwenye mbuzi. Ihoya rĩao nĩ kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kajiado ikorwo ĩkĩnyihanyihia igoti rĩrĩa marĩhagio nĩguo mũtũrĩre wao ũhũthahũthe. Tunaomba serikali atufungulie bana biashara ikuja, hakuna biashara hapa, tunakaa tu bure. Kwa hivyo tunaomba serikali atuangalie hata sisi kwenye biashara. Biashara hakuna. Hiyo ndio tatizo ile tuko nayo. Maugite maundu mangĩaga gũcenjia nĩ mekũritũhĩrwo mũno nĩ maundu. Lete pesa wewe. Pesa lete. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui.